Utaniua! Isabela tunataka. Mbuya Jacinta Nduta igoti-inĩ rĩa Milimani mweri-inĩ wa mũgwanja Anakuja hapa tunakuta faida yetu imefichwa. Thutha wa cira wake wa mũgũnda gwĩkururia kwa ihinda rĩa mĩaka 16 nĩyo yahingũrĩire bũrũri ihingo cia thabarĩ ndaya ya gwetha kĩhoto gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩihũirwo nĩ gĩtangĩko, ruo rwa ngoro, mwĩrĩ na meciria. Nĩ mũgũnda ndĩngĩrĩma ndeithie ciana ciakwa, nĩ njigagua ruo mũno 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 mũno. Gũkomba tũkombaga nyũmba ndĩhagĩrwo nĩ ũndũ bata witũ nĩwe ũrĩhaga mbeca cia nyũmba. Koguo niĩ ndahoya thirikari ĩndeithie tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndigarĩtie. Angĩkorwo iratũ ciao no ciarie, cingĩheana namba ya maobici manatonya, mĩkũnjo ĩrĩa ĩ ũthiũ-inĩ wao ĩngĩtarĩria rũgano rwa ũtukũ managa toro, Mimi nimekasirika. Maithori mao magĩitũrũra ruo rwĩ ngoro na mondo-inĩ ciao makoragwo makuĩte ũira wa thabarĩ yao ya gũkinyĩra kĩhoto. Kaũntĩ ya Kirinyaga ĩkĩandĩkithia macira marĩa maingĩ mũno ma mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Mondo ĩno yakwa ĩno nguĩte nĩguo njĩra kwa Uhuru ĩkuĩte mũtũrĩre witũ tũrĩ bamĩrĩ nĩ ũndũ wa kũgitĩra marĩ itũ. Tondũ rĩrĩ ũguo noguo makĩbangĩte mweri ici 10. Arĩ na ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 70, Michael Wachira aranjĩire gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda kĩrĩa kĩmũimĩte thayũ wa ngoro kwa ihinda rĩa mĩaka 27 mwena wa Kĩrũgũya. Baba wao arĩ na atumia erĩ na atigire amagaĩra mũgũnda wake wa ĩka 12 nuthu kwa nuthu, o mũtumia akĩamũkĩra ĩka 6. No acokire gũthitanga bamĩrĩ ya mũtumia ũcio ũngĩ akiuga atĩ nĩ ageragia kũhũthĩra njĩra ingĩ kwĩgwatĩra ũtonga ũrĩa matigĩirwo. Mĩaka 27 thutha ũcio, andũ 9 arĩa marakuruhanio na cira ũyũ makoretwo magĩkua ũmwe kwa ũmwe. Ũkĩnjĩkĩraga guoya ĩ no ngũgĩũkĩra njũre thiĩ kũ? Nĩ ngũgĩtiganĩria andũ makwa gũkũ? Ndingĩtiga. Rĩu akorwo nĩ kũragwo kaba ngĩkĩũragĩrwo gũkũ. Ĩngĩgeria gũkĩhe andũ makwa security. Cira wa Michael Wachira ũracora mbica ya ũrĩa macira ma mĩgũnda mataringagwo itherũ makĩria mwena wa Kirinyaga. Ũmwe wa arĩa moragĩtwo cira-inĩ ũyũ nĩ karani wa igoti, mũtumia wake na ciana ciao 2 arĩa moragirwo ũtukũ ũmwe. Karani ũcio arĩ mũndũ wa bamĩrĩ ya mũcirithania Boaz Olao ũrĩa watuithanagia cira ũyũ hĩndĩ ĩyo. Ũmũthĩ Wachira akĩgitĩra muoyo wake, thinacara ĩmũkoraga nyũmba, namba cia maabithaa anene a borithi mwena wa Kirinyaga cirĩ hakuhĩ nake hĩndĩ ciothe nĩ tondũ wa cira ũyũ na mũgũnda ũyũ. Ona ngatwara kĩrĩa thireti icio gwa CID. Na ndatwara gwa CID rĩ, magatirĩci makona nĩ mĩkora ya Murang'a yahetwo wĩra wa gũka kũnjũraga tondũ yanjĩrĩte nĩ ĩkũnjũraga. No rĩu ona yakĩnjĩra nĩ ĩkũnjũraga ĩ, rĩu tiga ndĩgĩteng'erie borithi hũre riboti kaĩ kũndũ kũngĩ ingĩthiĩ. Thutha wa kuona gĩtangĩko kĩa arĩa matwarĩte macira igoti-inĩ, Josephat Kĩberũ eciririe ahũthĩre njĩra ĩngĩ ya kũringaringa mĩrango ĩtiganĩte akĩenda ĩka 9 iria magaĩirwo mwena wa Thũmaita mwaka-inĩ wa 1976. Ena maratathi mothe marĩa maronania atĩ agĩrĩirwo kuona mũgũnda ũcio, no thabarĩ ya kuona ĩkoretwo ĩiyũirwo nĩ maithori. Ihoya rĩakwa nĩ rĩmwe kwĩ President Uhuru Kenyatta, ndamũthaitha ndamũtandukĩra nguo cia maitũ ngĩra akorwo nĩ ndĩrahenania njohwo mĩaka 10 atũmane kwa randi first floor marute lease ya mũgũnda ũcio yakorwo ĩkuo njohwo mĩaka 10. Ũmũthĩ akoragwo akomborete nyũmba taũni-inĩ ya Kirinyaga, maũndũ make mothe makĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũthoniwe, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũima thayũ wa ngoro na anyitĩrĩire mwĩhoko wa atĩ mũthenya ũmwe rĩngĩ tokorwo ikaya rĩake nĩ rĩkaiguo. Mũngĩũria inyuĩ ndĩteithagio nĩ kũrĩa ngũranĩte? Is it in order? Mũthoni guo nĩwe ũrĩkũheaga irio cia kũrĩa agakũhe kĩrĩa kĩngĩ. It's very bad. Na nĩkĩo ũrona ngĩitwo nĩ ngoro. Ndaririkana thirikari ndĩ kĩndũ ĩnyimĩte. Ndaririkana kwambĩrĩria Uhuru nginya acio angĩ othe, president othe atatũ, gũtirĩ mũndũ ũnyimĩte kĩndũ. Elizabeth Wango Mũciĩmi nĩ ũmwe wa arĩa maroiga atĩ maabitha a borithi mahũthĩrĩtwo kũmũguoyohia. Mũthenya ũyũ tũracemania nake thĩinĩ wa ĩmwe ya thabarĩ nyingĩ citarĩ na umithio kũrĩ wabici ya mĩgũnda mwena wa Kĩrũgũya. Aroiga atĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirie na gwĩtĩkĩra atĩ mũthuri wake no amũhũre na ta atumia aingĩ agakirĩrĩria ruo nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mathĩna make. Hwaĩ-inĩ ũmwe mũthuri wake atĩ okire na mbara no mũthenya ũcio akĩona ndĩarĩ ta icio ingĩ tondũ endaga mendie mũgũnda ciana citekũmenya. Ahanyũkirie cira wake igoti-inĩ ũrĩa ũthiĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4 no ĩhana tarĩ mũrigo akuĩte mĩaka 100. Kuma bau ndĩ ndona wega tondu ona wakiri ũrĩa ndaneirwe onake no ta kũnjia aranjia tondu rĩrĩa ndokire gũkũ nderirwo ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩtia kĩndũ kwa mũthuri wakwa, ciana nĩ cibatarĩte nĩ kwendia gwĩtia kĩndũ. Ngakĩũria atĩrĩ, niĩ kwa mũthuri wakwa ĩ, kaĩ ndekaga atĩa ciana icio nĩguo ciĩtie kĩndũ kwa mũthuri wakwa ĩ, ciumĩte kũ na niĩ ndĩmacereirie ũikaro? Nĩ twoire ikinya tũkĩandĩka marũa ya gũtwara kwa jaji mkuu CJ David Maraga na akĩreceive marũa yake, na tũgĩcoka tũkĩthiĩ kwa Uhuru akĩreceive marũa yake, no tũtirĩ twacokerio feedback ya kĩboto gitũ nginya ũmũthĩ. Wakiri na mũthee wakwa aratinda kũu na survey nĩ yokĩte kũu ĩgĩtuĩka nĩ ĩraretwo yũke yatũre mũgũnda, na ningiuga ũrĩa ũgũtonya kũu no kaba na ndĩ mũtumia ngari ndĩmĩkĩre mwaki. Thirikari imenye atĩrĩrĩ, mũndũ ararũĩra kĩboto kĩau gĩake. Rĩu ĩ niĩ nĩ ndĩragĩthĩnio, wakiri ũkĩrĩa endaga gwakwa rĩ nĩkĩ? Abitha ũmwe wa igoti ũrĩa ũtwĩrĩte tũmũgitĩre na njĩra ya kũhitha rĩtwa rĩake atũhithũrĩirie atĩ maita maingĩ rĩrĩa cira wa mĩgũnda ũregucia ũkoragwo ũrĩ mũcoro wa kwambĩrĩria gũthiũrũrũkia andũ nĩguo kwarĩrwo gĩtama gĩa kũmĩiya. Kũrĩ mũndũ wa ngoro hũthũ tũrerwo atĩ gũkorwo na cira igoti-inĩ nĩyo njĩra hũthũ makĩria ya kũmũtunya mũgũnda. Andũ matiagĩrĩirwo nĩ kũ lose muoyo nĩ ũndũ wa properties and especially mĩgũnda. Na key players ni those various watchdog people who have refused to play that role ya ku play ta watchdog, kuhakikisha interest ya mũndũ wothe thĩinĩ wa family fulani arĩa mareretwo mũgũnda-inĩ fulani matira play role yao. No thĩna wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ rũrenda andũ aingĩ maretĩkanĩria atĩ rũnyitithanĩtie maabitha amwe a magoti marĩa me kaunti-inĩ ĩno, mawakiri matatũ marĩa moĩkaine na wĩra wa gũtunyana mĩgũnda, maabitha amwe a obici ya karani wa mĩgũnda, maabitha a rũhonge rwa wathani na borithi arĩa kũrekwĩrwo atĩ manyitanagĩra kũguoyohia mũkenya wa kawaida kwagagia thabarĩ ya kũmatha kĩhoto na kũngĩ nginya kũgera na ngero. Mathĩna marĩa makoragwo kuo maingĩ gũkũ Kĩrĩnyaga rĩ, nĩ andũ cia andũ nĩ maheagwo mĩgũnda marĩ anini mũno, na kahinda kau maraheo mĩgũnda marĩ anini mũno, rĩu mũndũ ndaramenya ũhoro icio cia mĩgũnda cigoka hau tondũ ndarataũkĩrwo ũhoro wa mĩgũnda mũno. Rĩu mũndũ ũcio makinya kũgimara rĩ, andũ amwe makona ta tondũ mũndũ aheirwo mĩgũnda ĩ mĩnini, rĩmwe marĩ airĩtu anake, rĩu makanjia cases kĩ maikaikara after kĩndũ 10 years. Tuge guka wa guka wanyu mũgũnda ũcio mũkoragwo naguo title ĩtũrĩte ĩ rĩtwa-inĩ rĩa guka wa guka wanyu, gũtia passirwo over mũgũnda ũyũ through the documentation, koguo akorwo generation ta ithatũ no mũgũnda wĩ rĩtwa-inĩ rĩ, gũtiekirwo succession nona. Koguo maũndũ ta macio maga gwĩkwo rĩ, rĩrĩa kwagĩa na issue ya mũgũnda rĩ, ĩkoragwo ĩ very very complicated kũ resolve, tondũ nginya ona ũrĩa ũra claim mũgũnda ũcio ona ithe kana gukawe onake ndarĩ title. No kĩambĩrĩria kĩa rũrenda rũrũ nĩ broker cia mĩgũnda. Broker ici cikĩrĩkana atĩ cikaraga cigĩthũrimaga mĩgũnda ĩrĩa ene makuĩte title iria rĩtwa-inĩ rĩao. Broker ici cicokaga ikahanyũka obici-inĩ ya mĩgũnda kwanĩrĩra atĩ title nĩ ciũrĩte, nayo obici ya registrar ĩkandĩkithia kĩmenyithia ngathĩti-inĩ ya thirikari, na thutha wa thikũ 60 mĩhang'o ya gũthondeka title ĩngĩ ĩkambĩrĩria na rĩtwa o rĩa mũtigairĩ, no mũgũnda ũkenderio andũ angĩ. Acio nĩo mokaga kũrutũrũra arĩa me mũgũnda-inĩ na ngucanio yambĩrĩria hau. ĩkoya mĩaka karũndo. Andũ a gũkũ nĩ makwenda gũthomithio mũno ũhoro wa mĩgũnda nona makorwo makorwo makĩmenya kĩrĩa process ya mĩgũnda ĩrĩa ĩthiaga na tondũ andũ aingĩ gũkũ ũrĩa mekĩte rĩ matikoragwo makĩmenya nona tondũ rĩu mũndũ etĩkĩtie atĩ ona ũkĩenda akorwo nĩ transfer ũrarehe gũka na kĩ no ũthire through the broker ndarĩtĩkia atĩ no ũhote gũka kĩ gũka obici ya sawo. Koguo harĩa thĩna ũkagĩra thĩna ũrĩa mũnene biũ nĩ andũ gwĩka transaction na kũu makaga gũci formalize through the land board mathĩna rĩu magoka baadaye na mokaga mũno ũrĩa warĩ mwene mũgũnda angĩkorwo eherete. Tondũ gũthibitisha atĩ kwarĩ transaction ta ĩyo legally rĩ nĩ kũritũ mũno. Njĩra ingĩ irahũthĩrwo nĩ aici a mĩgũnda gũtũria macira igoti-inĩ nĩ kũhitha bairo cia macira ma mĩgũnda ũnyitanĩri-inĩ na maabithaa a igoti. Gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa arĩa mena macira ma mĩgũnda mwena wa Kĩrĩnyaga mena marũa ma kwenda njanji athane bairo ĩrutwo na kũngĩ magĩkaya atĩ bairo ciao nĩ ndute maratathi ma ũira ũndũ ũrĩa ũtũmĩte watho wa kũiga bairo imwe ta ya Michael Wachira rungu rwa ũgitĩri mũnene ũrutwo. Niĩ ndĩ mũhũthiru mũgũnda ũyũ makĩria ya 5 million ma certificate of urgency arĩa matathikagĩrio tondũ bairo nĩ yahithirwo nĩgetha bairo ĩno ĩkonekana ka, yani DR ũrĩa ũrarĩ gũkũ etagwo Kasam agerie kwĩrwo nĩ Justice Limo ethe bairo ĩyo. Justice Limo akaruta order bairo yethwe, Kasam akauga nĩ yaga na nĩ yaga. Ngĩra DR Kasam ahe chance na niĩ nyambe ndĩmĩethe. Ngĩandĩka marũa kũ Chief Registrar Nairobi, ndatwara ngĩtwara ngĩrwo ndware Chief Registrar akĩnjĩra nyingĩrie kwa ombudsman. Ndĩingĩria kũu ndaheirwo 1 week na thutha wa kiumia kĩgima makani maumire Nairobi magĩũka nginya gũkũ Kĩrũgũya. Registry ikĩbingwa yethirwo within one hour's time ikĩoneka. Kwĩna a very clear procedure ĩrĩa ĩtagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩ take place thĩinĩ wa bairo. For example, kona bairo nĩ ĩra move from one place to another na inyuĩ na ta parties kana nginya mawakiri mũtiramenya ũrĩa bairo ĩyo yauma one place to another. Nĩkĩo tũkinyaga nginya vandũ tũka request bairo ĩno igwe thĩinĩ wa safe keeping na tũmĩtaga under lock and key nĩgetha bairo ĩno ngĩmĩ access niĩ ta wakiri ndĩrarũgamĩrĩra party ĩmwe ndĩngĩmĩ access wakiri ũrĩa ũngĩ atarĩ bo. Wagi wa ũmenyo wa mĩtaratara ya igoti nĩ ũndũ ũngĩ ũrahũthĩrwo gũtũria andũ na kĩagago. Kwa mũhiano, Elisifa Njeri agĩrĩire gũthikũria mũthuri wake na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka tondũ ena marũa ma atĩ athikanĩte mũgũnda-inĩ wene. Njeri aratwĩra atĩ mũthuri wake ateire taitũ ya mũgũnda wake. Ahanyũka kwĩ wakiri kũmĩkinyithia kũratuĩka atĩ ekĩrithirio kĩrore maratathi ma kwendia mũgũnda ũcio na ũgĩthiĩ o ũguo matamũkĩrĩte ona ndururu. Mahanyũka igoti-inĩ matiarĩ na ũmenyo wa mĩtaratara ya watho na wakiri ũrĩa mehokete matiamenyire atwarithirie cira wao atĩa nginya makĩhotwo na mũgũnda ũkĩneanwo nĩ igoti. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩhoko wao ũrĩ ihoya-inĩ rĩrĩa maikĩtie rĩa kwenda gũthũrimwo gwa itua rĩrĩa rĩarekereirio mũgũnda wao ũkĩneanwo. Ndirĩ na hinya wa kũruta wĩra ti andũ aingĩ mangĩmba ibarũa kwao. Kũrĩa tũgũkĩthiĩ nĩkũ? Nĩ tũkũria thirikari ingĩrĩre ũhoro ũyũ na ĩtũteithie ũhoro-inĩ ũcio nĩgetha tũikare mũgũnda-inĩ witũ na mũthuri wakwa ndakagũthikũrio toguo marũiga. Ĩĩ. Kuma gĩthagathago gĩkĩ kĩambĩrĩrie Mathĩ, gĩcenjetie mũtũrĩre waku na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ gĩcenjetie tondũ niĩ tene nĩ nderutagĩra wĩra, nĩ ndarĩmaga spinach, nyanya, mĩciri, mboga, sukuma, indo ciothe ikũndeithia. No rĩu nĩ ũndũ wa stress rĩ, niĩ nĩ ndaremirwo na kũndũ kũingĩ ti kũrĩme thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Rĩu gũikaraga ũguo ũkona ciana akorwo nĩ wĩra nĩ iremirwo nĩ kũruta wĩra nĩ ũndũ wa meciria makĩrigwo mũtũrĩre wao wa thutha rĩ, ũgũkorwo ũhana atĩa. Ndĩ kĩ kana kĩ. Rose Mũtitũ mũtumia wa ciana 7 na 3 ciĩna wathe wa meciria makomaga ngito-inĩ cia nduka mũciĩ-inĩ wa Kĩrũgũya magĩteithio kuona riũa rĩgĩthũa nĩ ũtana wa andũ a wendi mwega. Moko-inĩ make anyitĩte watho wa igoti atoĩ ũrĩa angĩka naguo na wakiri ũrĩa wamũteithagĩrĩria cira-inĩ ũyũ amwĩrire atĩ itua riugĩte mũgũnda ndũkahũthĩke nginya cira ũthire no acokire kuona kahũa gake gagĩkonyorwo. Aya namo makoretwe ne mũgũnda ũcio mena mbia nyingĩ mũno. Mundu atwaraga kiria aratwara niyo ngati ngorira ii ona metwa kuu matitikaga ii. Wagĩhĩtũkĩra hakuhĩ na mũgũnda waku wĩiguaga atĩa? Njigagua ũru mũno tondu nĩ mũgũnda ũna marigũ ndĩngĩrĩa, nĩ mũgũnda ndĩngĩrĩma ndĩithie ciana ciakwa. Nĩ njigagua ruo mũno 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 mĩaka ĩyo yothe marĩmĩte. Andũ aingĩ a Kĩrĩnyaga matirĩ na mwĩhoko na mawakiri ma kaũntĩ yao tondũ makoretwo makĩmahĩngĩca ũtaũri-inĩ wa matua ma igoti. No ũrĩa andũ aingĩ matoĩ nĩ atĩ ũtegũtaũkĩrwo nĩ itua rĩa igoti, mũndũ no ahoe mũcirithania amũhe abithaa wa igoti amũtarĩrie kiugo gwa kiugo, ndemwa kwa ndemwa ũrĩa itua riugĩte. Kesi za mashamba zingine zinachukua muda mrefu sana, so it will even be better tukitumia zile tunaita alternative dispute resolution mechanisms. Na sisi ofisi yetu, in fact some cases have been referred to us from the courts to arbitrate, and we have handled that. Ciĩko cia andũ kũgerwo ngero na gũtũngio nguraro cia ngoro, mwĩrĩ na meciria nĩ tondũ wa macira ma mĩgũnda ti ũndũ mũgeni makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mũgĩkũyũ, no o ũrĩa ikĩro cia ruo rũrũ irathiĩ na mbere ikĩambatĩraga, noguo andũ aingĩ mareciria atĩ macira ma mĩgũnda makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ maya gũkorwo marĩ ũgwati mumbĩke. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Kĩmbĩmbĩ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.